Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua nĩagathĩrĩirie thirikari nene kumana na itemi rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyita harĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe iria irakorirwo igĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE nĩciakorwo igĩtwarithia mathomo mao na mbere, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthara ciana kumana na kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na nĩkĩo mũrona thoko ya drugs nĩ nenehete nĩ ũndũ wa ciana iria irarĩkia form 4 ikaga gũtwarwo handũ na arĩa mararĩkia standard 8 onao makaga gũtwarwo. Na kwoguo no nyende support muno policy ya thirikari ya 100% transition nigetha mwana ũcio atanaikara nja ambĩrĩrie kuoya maũndũ matagĩrĩire, aingĩre thukuru nigetha athiĩ na mbere na gũthomithio na kũgĩa na ũgĩ na gũkorwo mathaa make me engaged gĩthomo-inĩ nigetha ndakae gũkuo nĩ ũhoro wa kũingĩrio mĩhandarati nĩ arĩa maingĩrĩte kuo. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ciana iria akoretwo agĩthomithia na kĩgĩna gĩa CDF o ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa Maragwa Endowment Fund, mũmbunge ũyũ augĩte nĩaharĩirie gũtigĩrĩra nĩanyitĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩte na iria kĩmathomo nĩciĩkaga wega. Ũhoro wa ũnyui wa bangi nĩ mũingĩ mũno, kwoguo nĩ ũndũ tũrageria kũrũa naguo, na tũkĩrũaga naguo no mũhaka na ithuĩ tũkorwo ta aciari na ta stakeholders ya gĩthomo, no mũhaka na ithuĩ tũngĩgeria na ithuĩ gũteithĩrĩria na njĩra ya make sure atĩ ciana nĩ ciohetwo nĩ thukuru, ciana nĩ ciohetwo nĩ gĩthomo, ciana cina arutani nigetha akiuma thukuru arathiĩ agakora nake mũciari akamũingĩria harĩa hagĩrĩire. No mangĩaga kũingĩra thukuru nĩ kuonania megũikara na gũkũ nja na no tũkũgĩa na ciana ici cikĩingĩra mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici itinakorwo ikĩananga na kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtagĩrĩire, aciari nao nĩ mahoetwo gũkorwo makĩonania wĩigĩrĩrĩki. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa thigũkũ na nĩ mũico wa mwaka kũrĩa kuonekaga mawaganu maingĩ mũno. Niĩ rĩtana rĩakwa harĩ aciari nĩ atĩ o mũciari oe responsibility yake na nĩgetha ahote kũrora mwana wake, nĩ tondũ mwana nĩ waku kĩũmbe na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrorera mwana, no nginya we ta mũciari nĩ ũmũĩ kuma mahinda marĩa wa mũciarire, no nginya hau akinyĩte nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũmenya. Kwoguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbuatana na mwana waku maũndũ marĩa areka, company ĩrĩa aratwarana nayo, na nigetha ũmenye mwana waku kwa ihinda rĩrĩ aikarĩte atĩa. Tũrahoya yani aciari, nĩ tondũ tũrĩ aciari, tũmenyere ciana ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, nĩ tondũ gũgũkorwo na mogwati maingĩ, nigetha tũhote gũthiĩ tũkĩmataraga na maũndũ ma Ngai, maũndũ ma kũmateithia kĩmũtũrĩre-inĩ nigetha mathiĩ na mbere na gũkũra me thĩinĩ wa Mwathani. Ngĩribotera Njata TV kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.